No tuthiĩte wega mwĩroreri wa Kameme TV. Na haha nĩho ngũragia atĩrĩrĩ, mwarimũ ani atwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wĩna mũtumia ũyũ ũranyua njohi gwake nyũmba rĩ, kana mũtumia ũyũ wĩna mũthuri wake ũranyua njohi nyũmba, atĩ nginya mũndũ agekagwo mawĩra ũtarĩ weciria nĩ ũngĩekire rĩ, angĩmatara atĩa? Wahota gũkorwo wĩ hau na hihi wĩ ũmwe wa ũcio ndagweta. Ikara thĩ nĩgetha ũigue mwarimũ nake ani egũkwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mwarimũ. Rĩu mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ break ngũkwĩrĩte he mokaga ũgakora nĩ akĩgũire. No kana nĩwe wĩrehire. Ona rĩngĩ ndanakinya nyũmba. Mũno mũno nĩ makinyaga. Mokaga nginya mũrango-inĩ. Nginya ngari nĩ ĩtwarithagio na ĩgakinya. Ĩĩ, ndanona ona tũkaigua atĩ ndereba ngari nĩ ĩihũrire na ndarĩ aragĩũka, ũkona oka arehetwo agĩtũgũgaga. Atĩ aca, o twamũikarĩria haha, akorwo ararũgamĩrwo Mĩrũ. Na niĩ ũhoro ũcio nĩ ũndigithagia mũno. Koguo rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, ngũcapotaga kiugo kĩa bishop, ti kũgũrũka magũrũkaga. Tondũ angĩkorwo nĩ oka na ndanora rĩ, rĩu kuona mũndũ ũcio gũthaka arathaka, ndanora, oka nginya mũrango-inĩ agwa hau, na atuĩka rĩu ndangĩkĩra hau. Na nĩ tũgũkĩrwo nĩ nĩwe ũkĩndirĩte na ũhoro wa njohi mũno. Rĩu niĩ na ndĩraria kũringana na experience ũrĩa andũ mokaga makanjĩra, no kaguo mũtumia ũcio nĩ mũrakaru mũno. Akaigua njĩra, rĩu ngamũria, okay, rĩu ũramwĩkire atĩa? Ndĩramuoirie magũrũ kahora, ndĩramacokia mwena ũmwe na ndĩrahingania niĩ mũrango. Atĩ ahũrwo nĩ heho ya thaa kenda okĩra atĩ athiĩ amũrie atĩrĩrĩ, kai ndũngĩnjoya niĩ nguoe, nĩ ndĩrakũrehete nginya hau. Rĩu tũmaũndũ tũu njuge nĩ ũkoragwo wĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, na no twarie ona tũgĩthekaga mũno, no nĩ menyaga nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na ũritũhaga ũkaritũhĩra nginya ciana ici, tondũ nĩ ũrona maũndũ marĩa marathiĩ magĩkagwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũkĩra tene akore dadi wao rĩngĩ nĩ agĩũkĩrie gũgĩthuguma ũtukũ, nĩ mwana nĩ akora dadi wao akomete Ona tũhĩ hau. Tũmwe tũkũraga tũĩ nginya gũtwarithia ngari, tondũ rĩu ithe ikinya ngĩti, ahingũra ngĩti, ngari yaingĩra ngĩti tu nĩ ĩremaga gũthiĩ, kana ndiga ũkacimenyaga mũciĩ ta cihana bunda, no menya bunda ndĩrigagwo nĩ kũ Ona ũngĩmĩkĩra mũrigo mĩrekie, by the way, we ũtuge nĩ wanyitwo nĩ Rĩu ngari ici nĩ cindigithagia. Rĩu niĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngĩonaga wĩ mũritũ. He mũndũ ũranyuĩrwo njohi akainũkĩrwo na njohi ĩno rĩ, nĩ gũkũritũhĩra wakarue, tondũ rĩngĩ tuge ta rĩu wĩna ciana na nĩ ũragĩcirera, nĩ ũracihũrĩra mathugumo, tũkiuge nĩ ĩkinyĩte hau ha nginya mathugumo. Tuonete kesi icio ciĩkuo mũno kwanja gũkũ Central, na reke ngwĩre nĩ nyingĩ gũkĩra nginya ũrĩa ona andũ mareciria, na andũ acio nĩ mathũkaga, tondũ nginya ona angĩthiĩ kĩoro oime nĩ wambaga ũkarigwo rĩu ndika marĩ makũheherera gũkũheherera tu kuo gwiki. Kĩhera kĩrĩa ũragũthwo nakuo ũkaigua ta ũkũgũa. Ona ndiũĩ nũ ũgũtwĩra nĩ kĩĩ, tondũ kĩũru gĩkoragwo gĩ kĩũru tu. Ũkwamba ũkona andũ acio nginya kwĩhumbĩra mũrengeti ũmwe nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩ ekũrema. Ĩĩ, ona ũkĩmũkancũraga atĩ nĩ ũkwenda athiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, tondũ wa mbere mũndũ ũranyua nĩ ekwenda wendo angĩkorwo nĩ ũkwenda acenjie, tondũ rĩngĩ nĩ ũgĩtuire matua ma wĩna bata na mũciĩ ũyũ, wĩna bata na ciana ici, nĩ ũraigua ndũkwenda kũrera ciana ciaku ithe atarĩ ho, na nĩ ũrarora ũkona tiga nĩ njohi ĩno ndarĩ ũndũ ũngĩ. Wona? Rĩu nĩ ũraingĩra mũtumia rĩ, nyambĩrĩre na mũtumia rĩ, njuge niĩ ũkirĩrĩria na wendo no ũtũme mũndũ ũyũ atige. Na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ atanyuĩte rĩ, kũgerio na kũmwaragĩria, ĩ hĩndĩ rĩu mũndũ nĩ aroraga moods, ti hĩndĩ ciothe maragĩrio, koguo ũgũthiĩ kwaria hau rĩu ũkũhũrwo rũhĩ rũkũmakie. Thiĩ ũmwarĩrie hĩndĩ ĩrĩa ũrona ena mood njega, gũtikĩagaga mũndũ ndagagwo mood njega, mũgagĩikara thĩ mũgakĩaria, ũgakĩmwĩra rĩu rĩ, nĩwona rĩu ũrĩa wanyuire, ta rĩu ciana ici nĩ irigagwo cirorere homework, ndũngĩhota ona kũrora nĩ ũrĩa ũnyuire. Wathiĩ athuri nĩ ndũhotaga manginya kwaria, njohi ĩno gũtangĩtigana na kinya kanitha ĩtwa mathiaga makaremwo nginya nĩ kanitha ndangĩhota gũthiĩ. Nĩ ĩthiaga ĩkarema. Nake mũtumia ũyũ ũranyua, rĩu haha nĩ haritũ mũno, tondũ namba nene nĩ ĩhũragwo mũno nĩ kũnyua gũkũ, tondũ mũthuri nĩ ekwaga ũkirĩrĩria, mũtumia rĩngĩ nderũa mũno, onokorwo tuge tũgakora kwĩna cases cirarũo rĩ, nĩ gũkora mũtumia nĩ ekũhũrwo mũno gũkĩra mũtumia angĩhũra kĩ mũthuri. Koguo rĩ, mũthuri ũyũ ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wendete mũtumia waku na nĩ ũrenda agarũrĩre maũndũ mothe, niĩ nyonaga wendo nĩ ũmahotaga. Wendo. Ĩĩ, nĩ ũmahotaga, nĩ nyonaga nĩ ũhotaga maũndũ maya, na tondũ ndegũtigana overnight atĩ gũkĩa mũthenya ũmwe ũkore nĩ agĩtiga rĩ, na rĩngĩ wakĩmũhikirio akĩnyuaga, na rĩngĩ ona mũthuri ũyũ kĩrĩa gĩtũmaga ona akirĩrĩrie rĩ, manjĩtio harĩa tũgũkiugaga we wamũtwaraga mũgagĩthiĩ mũgakĩnyua, oka nyũmba akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ mũtũrĩre ũngĩ tofauti arĩa twarĩ nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twagwetire ũguo atĩ nĩ kũrĩ courtship, nĩ kũrĩ wedding itself, na nĩ kũrĩ rĩu kĩhiko kĩo kĩenyewe. Na ta rĩu ona angĩkũhikia rĩngĩ wĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kuga atĩrĩrĩ, kanda ĩno ĩrenda kũhikia nĩ inyuaga mũno, no ndĩna matwahikania rĩ, ahota gũcenjia, hihi nĩ macenjagia? Kwĩhenia hatirĩ kĩndũ angĩcenjia. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ mũthiĩ mũkĩcenjagia kũringana na Ngai amũteithie mũno ũhoro wa gũthikanĩrĩria. Andũ arĩa mathikanagĩrĩria niĩ njugaga nĩ macenjagia, na andũ arĩa makoragwo nĩ mũrahoya hamwe, nĩ mũraria, nĩ mũrathikanĩrĩria, tondũ gũthikanĩrĩria wakarura nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. Ona ndũgeci atĩ mũtarani tũingagĩrĩra ha, ti maũndũ tũmeraga mũno atĩ marĩa matoĩ, no nĩ tondũ angĩkorwo ũhikĩtio nĩ bishop ndũngĩmũthikĩria nake ndangĩka atĩa. No rĩu ũrĩa ũngĩkayakaia mũthuri kana we gũkayakaia niĩ rĩngĩ ndũkũngayakaia ũguo, koguo ngũgũtarĩria kahora ũkore maũndũ macio nĩ ndakuona na nĩ wanjia kwĩ realize, nĩ wanjia kũmona. Koguo ũkirĩrĩria na wendo Kwaranĩria na gũthikanĩrĩria niĩ njuge ingiuga ũndũ ũcio nĩguo gũteithia. Karanja rũgano rwaku naguo nĩ atĩ nĩ njũĩ uma na rũgano ũkwendaga gũtũtarĩria, ta tũhe rũgano rũu rwaku. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa njohi nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũrikĩru mũno mũno. Na tondũ nĩyo topic ĩrĩa tũrenda kũmĩingĩra thĩinĩ makĩria rĩ, nyambe njuge ũndũ wa mbere, mũnyui wothe wa njohi kũringana na behavior iria akoragwo nacio cikoragwo ikĩringana na gĩthimi kĩa njohi ĩrĩa anyuĩte na harĩa addiction ĩmũkinyĩtie. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyuaga njohi na akahota kũmĩ control ĩrĩ gĩthimi gĩa thĩ. Nĩ akũhota rĩngĩ kũ drive ngari, nĩ akũhota rĩngĩ gwĩka tũmaũndũ tũtarĩ tũmaũndũ tũronekana hihi ti tarĩ tũmaũndũ tũrerigĩrĩrwo mũno kana tũmaũndũ tũru. No nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga agathiĩ gĩthimi kĩngĩ, na gĩthimi kĩu nĩkĩo tũrarora tondũ nĩkĩo gĩkinyĩte mahinda-inĩ maya tũrĩ. Nĩ gĩthimi kĩrĩkũ ndĩraria ũhoro wakĩo? Gĩthimi kĩa mũndũrũme ũkũnyua njohi ainũke gwake mũciĩ athiĩ orie ciana ciake ithatũ na nĩwe ithe wa ciana icio, agathiĩ akamũria nĩ mũĩ niĩ ndĩ ũ. Na kĩũria kĩu nĩ kĩũragio kaingĩ mũno. You get the point? Nĩ mwana wake, nĩwe ũmũciarĩte, no aramũria inyuĩ rĩ nĩ mũĩ ndĩ ũ. Koguo rĩ, mũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nginya icio ndoĩ nĩ ciana ciake rĩ, onake we mwenyewe harĩa akinyĩte ndeyũĩ, ũcio arĩ bara-inĩ ya rĩũrĩro na nĩ mũthiro ũramũcema. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyua njohi kana kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtaringaine na mwĩrĩ wa mũndũ, nĩ gũcenjia gĩcenjagia mwĩcirĩrie wake. Bishop nĩ augire ũhoro wa mũndũ ũcio nĩ mũgima, no tugaga atĩrĩrĩ, angĩnyua njohi nĩ ũndũ wa chemical iria ci thĩinĩ rĩ, it changes, nĩ gũcenjia cenjagia meciria make, muonere wake, ona mwarĩrie wake. Ũkaigua mũndũ ũkwaragia wega ndagĩka ĩngĩ arambĩrĩria kwaria maũndũ mataraereweka. Mũndũ ũgwĩciragia wega akambĩrĩria gwĩciria meciria mangĩ marathiĩ mũgarũ na ũndũire ũrĩa tũkoragwo naguo. Koguo rĩ, njohi nĩ irĩ ikĩro nyingĩ. Ndika waneciria na ũkamenya atĩ nĩ kũrĩ andũ manyuaga njohi na nginya mũndũ agakinya atĩ mũndũ ũcio no mũngĩgeria kũmũteithia mũkaremwo. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, harĩa gĩthimi kĩa njohi gĩkinyĩte thaa ici rĩ, especially kũrĩ arĩa addict kabisa rĩ, tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũtwarani, addiction it is a family disease. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe anyua gwatuĩka nĩwe mũnyui thĩinĩ wa family ĩyo na nĩ arwara, mũrimũ ũcio ũaffectaga family ĩyo ĩ yothe. Tondũ mũndũ ũcio angĩgatuĩka nĩ egũtwarwo rehabilitation center rĩ, nĩ makaruta mbia na ndũrĩ wona mũnyui akiuga atĩ nĩ ndaruta 100,000 nĩgetha andũ thiĩ rehabilitation. Ndũrĩ wona. Koguo rĩ, atigagĩra thĩna ũcio andũ a nyũmba, rĩngĩ mũtumia wake, ciana, na rĩngĩ family yothe ĩhutie na njĩra nguhĩ njuge ũguo. Na ĩngĩthiĩ ũguo rĩ, ĩthiaga ĩgatuĩka ũgwati mũnene mũno nginya kũrĩ society. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, tondũ mũndũ ũcio ndagoka gwaku ũmũhe kanya rĩngĩ nĩ kaũndũ ũrĩa arenda gũkwĩra, one thimũ yaku hau, ũcoke ume atĩ wathiĩ bata, mũndũ ũcio ndũngĩmũkora na thimũ ndũgũkora. Koguo rĩ, akaiga andũ na wagagu, andũ makaga kũmwĩtĩkia, agate trust kũrĩ andũ, na mũndũ ũcio rĩ, agakinya gĩthimi-inĩ kĩngĩ, agatuĩka nginya nĩ ekwamũkwo nĩ andũ a itũũra. Tondũ onawe ndũngĩtĩkĩra gũikarania na mũici, ndũngĩtĩkĩra gũikarania na mũndũ atĩ nĩ your sister kana your brother, mũndũ ũcio ndakareka ciringi ĩhurũke mũhuko waku, nĩ tondũ nĩ ũrabatara atĩ ũmũtware rehab kana ũmwĩke maũndũ marĩa mangĩ. Koguo na njĩra nguhĩ tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa njohi ĩno, nĩ wega kwanza twambe tũmenye nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩna thĩna bũrũri wothe na nja ya mabũrũri maya, nja ya bũrũri ũyũ witũ tũkoragwo naguo, tondũ addiction ya njohi rĩ ĩthiĩte thĩ yothe to Kenya, thĩ yothe. No rĩu tũngĩkiuga gũkũ gwitũ kũrĩa tũkĩũĩ rĩ, nĩ ĩthiĩte makĩria, tondũ na no he handũ no ngorwo nĩ ngwenda maybe nĩ tũgũhahutia baadaye hanini rĩ, no nyende nyambe ndĩ introduce njuge atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga na mbere rĩ, no wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma addiction kana nĩkĩ kĩratũma njohi ĩno ĩhote kũnyita andũ makĩria, karĩ kĩ gĩkĩ ĩkĩragwo, karĩ kĩ gĩkĩ ĩkĩragwo. Kĩu nĩ kĩũria kĩega kĩa kwĩyũria, tondũ rĩrĩ ona ngĩhutia kaũndũ kamwe rĩ, njohi ĩno rĩ ũmũthĩ ũyũ ĩrekĩrwo nginya ndawa ciĩtagwo Madrax, na ndawa ici nĩ iria ihũthĩkaga nginya mocarĩ, nĩ ũndũ wa gũgĩthaitĩra mĩĩrĩ ĩrĩa ĩ kũu igoka igekĩrwo njohi-inĩ na rĩrĩa cia nyuo ci thĩinĩ wa njohi mũndũ ũcio ndakageria kuma hau nĩ ta nyororo yoka ya muoha arĩtũraga ateng'eranagia nayo ũmũthĩ njohi ici tũraria ũhoro wacio rĩ cirekĩrwo nginya maguta ma ndege nĩguo nigetha na wathiĩ kũrĩa matũra-inĩ mangĩ ta Korogoco na kũrĩa kũngĩ rĩ ũigua njohi ĩyo ĩgwĩtwo njeti mũndũ ũcio aringaga kirathi kamwe ndagatĩra kwa mama pima tũkĩaria ũhoro wa njohi icio rĩ cirathiĩ nginya ikarutĩrwo magongona ngwĩciria mũtungatĩri nĩ akugĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ mau na maybe mangĩ makuhanĩrĩirie na mau no ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrekĩrwo njohi ici ciragucĩrĩria andũ makaigua matikwenda gũikara matacinyuĩte nĩguo na tũrĩ o kĩũria-inĩ kĩu woria Karanja mũtungatĩri Ndinama nĩ areharĩria gũgũcokeria na gũkĩcokeria nginya mwĩroreri witũ njũrie atĩrĩrĩ tũcoke hani ibuku-inĩ rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ njohi ti njũru na ndĩna mabasi ĩho njohi ti njũru drunkardness kũrĩo mũno rĩ gũkũ ũhũthĩri mũru wa njohi rĩ nĩguo ĩregete hihi nĩ Bible yagĩcenjirio ĩ kana nĩ atĩa hagĩthire hakĩandĩkwo ũguo njohi ndĩngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ na no hau andũ mageragia kwĩhitha nĩ njugaga kwa abuse kiugo kĩa Ngai yani gũkĩhũthĩra ũrĩa ũtagĩrĩire njohi nĩ nyuagwo mũno no ũrĩa ngũkwĩrĩte na nĩ ngũcokera oro rĩngĩ angĩkorwo ũranyua nĩ tondũ nĩ medication nĩ tondũ nĩ ndawa nĩ tondũ nĩ igongona ta ũrĩa kanitha-inĩ ĩrutagwo tondũ nĩ ndakwĩra ĩyo ĩkoragwo ĩ wine tondũ ino bwana Karanja aroiga ũcio that's a poison icio araigua atĩ ndawa cia mocarĩ nyamũ cia ndege ĩyo na ti njohi that is a poison na ĩrehetwo ya kũthũkia generation ĩrĩa ĩkuo nĩ kũrĩ njohi na nĩkĩo rĩu tũngĩtua kũmĩrora kũrĩ ta icio ithondekagwo nĩ kambuni na nĩ ĩna goro mũno na ndĩreciria every budget ĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri njohi nĩ yongagĩrĩrwo ũguo nĩ ũndũ wa njohi kuongererwo ĩno ĩkĩnyuagwo nĩ andũ arĩa mehotete rĩ njohi ĩno ya gũgĩthondekwo gũkũ ya thĩ na andũ rĩ ĩgagĩkorwo nĩyo tondũ ũngĩrora andũ a middle class na andũ a low class nĩ aingĩ muno no andũ arĩa me high class rĩ nĩ anini na nĩo mekũhota kwa afford njohi ĩrĩkũ njohi ĩrathondekwo nĩ kambuni ici ciĩiguĩte nĩo mekũhota kũnyua tondũ ĩna goro mũno ũguo ũrĩa ũtekũhota kwa afford ĩno ya high class na rĩngĩ middle class andũ a low class magagĩkorwo nĩ megũkĩnyua ũrogi thumu ũyũ wĩna raithi na nĩgetha o makĩigue nĩ marĩo no njohi tũkĩmĩaria in general either ũramenyua ũrĩ low class nĩgetha ũnyue ĩrĩa ya thumu kana ũranyua ĩno ya high class kana ũranyua kĩ njohi yothe kũringana na kĩo kĩa Ngai ndĩtĩkĩrĩtio no ĩtĩkĩrĩirio rĩrĩ harĩa ĩtĩkĩrĩtio na nĩho ngugĩte mũndũ ũyũ wĩrigĩtwo nĩ ta medication nĩ ta ndawa mũndũ ũrathiĩ gũkua mũndũ ũyũ rĩngĩ ũtarĩ handũ rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio igongona-inĩ rĩ wine ona kanitha-inĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩrwo nĩ alcohol is still alcohol ũngĩmĩnyua no may abuse no ĩgũkũrĩa nĩ ũgũkora nĩ wĩkũrĩa thĩinĩ wa fest rĩ nĩ ũkomire na weka atĩ tondũ nĩ wamĩ abuse no ũngĩmĩnyua na ũrute igongona na andũ arĩa othe maroka nĩ igongona ũraruta ĩno ti njohi ndũranyua nĩgetha ũranyua ĩrĩ igongona nĩ igongona tũraruta nĩ igongona for example no korwo nĩ Ũgĩkũyũ ũguo ũiguaga rĩngĩ nĩ kũrĩ ũrĩa magĩkaga in traditions but nĩ tũkiugaga any tradition any culture ĩrauma nja wa kĩo kĩa Ngai tondũ kĩo kĩa Ngai nĩkĩo foundation ya maũndũ mothe kĩo kĩa Ngai nĩkĩo kĩombire indo icio ingĩ ciothe ũguo ũndũ wothe ũngĩkwo kinyume na kĩo kĩa Ngai nĩ ũranĩtwo na kĩo kĩa Ngai na nĩ wagweta kĩndũ kĩega kĩandirikania ũhoro wa ũndũire na Mũgĩkũyũ na njohi iria cianyuagwo nĩ Agĩkũyũ tũrĩ o hau rĩ njohi ĩno Agĩkũyũ nginya niĩ nĩ kũmaka makaga tondũ nĩ ta Agĩkũyũ kĩrathiĩ gũthira tondũ warora Central Province guothe andũ nĩ gũthira marathira arũme mamĩnyuire makĩremwo nginya nĩ kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta na ndakĩrora ningĩ andũ acio a tene rĩ mũno mũno njohi ĩyo yanyuagwo ya magongona rĩu ndikĩũĩ kana nĩ magongona makĩingĩhire arũme rĩu makĩnyua gũgĩthũkana rĩu rĩ nĩ tondũ ũrĩa yathondekagwo rĩ ta rĩu ĩyo yathondekagwo ya mũratina rĩ njohi harĩ ũrĩa yathondekagwo na indo iria ciagĩthondekaga rĩ nĩ yatĩkaga time tondũ njohi ĩyo nĩgetha ĩkinye handũ ya ĩkorwo nĩ ya cama ĩyo ũrĩa wakoragwo na cama yarindagwo ta ũrĩa ũcũrũ ũrindagwo nĩ kũrĩ nĩ ihinda yaheagwo na generation ĩrĩa twĩ nayo rĩ ĩretwo generation ya ĩretwo atĩa generation ya hapa kwa hapa yani instant coffee tena tũranyua haha instant photo Ũkahũrwo mbica na ĩkauma hau hau. Kila kĩndũ nginya nĩ muonane na mũhiki ũmũthĩ na rũciũ nĩ mũhikirie. Yani nĩ generation ya kwenda kĩ ũguo nginya ĩno yatwo ya njeti rĩ ĩranyua na gũkũ njeti rĩ nĩ ũkanyua nĩgetha ndagĩka ĩyo ũguo nĩ generation ĩtarĩ ya gwĩka atĩa. No hĩndĩ ĩyo athuri ĩyo ya kũruta igongona harĩ ũrĩa yarugagwo na ĩkaharĩrĩrio na ĩgakorwo o toguo ndakwĩra Ayahudi nao mahũthagĩra grapes magacihihinya magaciga wega na ĩgakorwo ĩ wine atĩ nĩ kĩndũ ona ũngĩnyua nginya ona ũngĩũria andũ arĩa mathomeire ũndagĩtarĩ nĩ megũkwĩra a red wine glass igĩrĩ ũngĩhota gũcinyua o mũthenya no nĩ ithondeke nda yaku. Ĩyo nĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ mwana ndagĩtarĩ ti mwana mũhunjia ndaria ta ndagĩtarĩ rĩu hau no ithondeke nda yaku through digestion and whatever. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ angĩgĩkwĩra rĩ na nĩ ndagĩtarĩ tondũ wĩna thĩna rĩ o toguo Paũlũ erĩte Paũlũ Timotheo kĩndũ kĩrĩa erĩtwo na nĩ wega tũmenye rĩ amenyerete kũnyua maĩ matheri na arĩ mũhunjia na arĩ na thĩna wa nda so akĩrwo maĩ maya ũranyua rĩ maingĩ rĩ nĩ megũkũrehera thĩna. Bible ĩcitĩtĩte wega mũno atĩ nyuaga wine nini ti nyingĩ ũguo ndũkame abuse nĩgetha ĩgũteithie. Ũguo nona ĩyo aranyua ĩ medication ĩno nayo tũrutaga kanitha-inĩ kana tũnyua kanitha-inĩ rĩ nĩ igongona ĩkoragwo ĩrĩ igongona na Bibilia yugaga atĩrĩrĩ ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikane. So nĩ torĩa mbete ĩno ndekĩrirwo nĩ tondũ nĩ ndagĩa na mũtumia ndamĩona nĩ ndirikanaga ndĩ na mũtumia na hĩndĩ ĩyo ũranyua waini ĩyo kanitha-inĩ rĩ njĩrĩ na ũndũ ũngĩ ũbatiĩ o ũguo tu nĩ ya kũririkana thakame ya mwathani Jesu Kristo mũgate wa kũririkana mwĩrĩ wa Jesu Kristo no ti tũrĩagwo tugage atĩ nĩ no magongona tũraruta no rĩu rĩ hau twĩ ha magongona na kũrĩ mũtungatĩri rĩ nĩ mũkũinagwo nginya nĩ nyuo nĩ ya mwana gũkĩra acio ĩhĩ kwĩna njohi ya thuri rĩu rĩ mothoni mũratina no nginya ũkĩrehwo kana ĩyo ya mwana tũtigane nayo rĩu kana neo tũrĩngĩ tũtigũkĩnyua nyingĩ no ngirathi igĩrĩ. Tũrauga atĩrĩrĩ nĩkĩo tũrathiĩ tarĩu tũrathiĩ tũcenjetie maũndũ ona ũrĩa twĩhumbaga tarĩu hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo njohi icio cianyuagwo rĩ mĩhumbĩre tiguo ĩhana hĩndĩ ĩyo andũ meohaga nginya njũa macuka kĩ maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie na reke twĩtĩkĩre to nginya kwĩ cultures ona tarĩu imwe irathiĩ ikĩkĩragwo nginya thĩinĩ wa sheria na ikamborĩcwo ikaninwo tondũ ta rĩu ũhoro nginya wa kũgimaria airĩtu ĩ ndwarĩ kuo warĩ thĩinĩ wa part ya tradition and culture no nĩ hũrĩtwo ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ kuo na nĩ ũrarehera generation thĩna rĩ angĩkorwo nĩ manjohi ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ yakĩnyuagwo na ndĩarĩ na problem no rĩu thikũ ici ona kanitha-inĩ for example ta rĩu okorwo nĩ kũrĩa tũkoragwo andũ arĩa aingĩ ũraigua me kanitha-inĩ tondũ twĩna andũ marĩ addicted twĩna andũ marĩ level ya nginya nĩ street boy marahũthĩra indo njũru mũno kanitha-inĩ. Mũndũ ũcio rĩ no wone mũndũ ũyũ ndamũrutĩra igongona na waini ũyũ ndamũtũma njohi-inĩ direct ũguo onawe wĩ mũhunjia mũgĩ rĩ no wone ĩno igongona rĩrĩ rĩ tondũ no symbol ya kũririkana thakame ya mwathani Jesu Kristo rĩ no hũthĩre raibena no hũthĩre kĩndũ oro gĩothe kĩndũ gĩtarĩ na njohi tondũ aririkanio nĩ anyuaga njohi mũndũ ũcio wamũkundia kanini tu rũciũ ndagathiĩ rĩu gwetha ya kanitha nĩ wamũcokia kũ o kũrĩa umĩte thĩinĩ wa addiction. So no ũtige ũndũ fulani ona tradition fulani ona cultures ingĩ iria cigũtũma generation yũke ta rĩu thĩinĩ wa Mount Kenya reke twarie ma na tũtikehithe ũkũrũ kũrĩ andũ mathirĩte nĩ ũndũ wa njohi nĩ Mount Kenya region ũngĩrora county ici ingĩ matiũragĩtwo nĩ njohi ũguo mũno tondũ njohi anake aitũ na andũ ethĩ mareheirwo njohi icio no arĩa maracithondeka Bibilia yugaga wega mũno mũthondeki wa njohi na ona ũrĩa ũnyuaga Ngai amonaga me kĩndũ kĩmwe na akandira nao marĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo thengiũ mũno mũtungatĩri Karanja ngũrie atĩrĩ rĩu tondũ we nĩwe ũgĩtindanagia na andũ aya makoretwo na thĩna ũyũ wa ũnyui wa njohi rĩ tũgwĩka atĩa tondũ rĩu pastor nĩ akiuga nĩ twanjĩtie kũmĩhũthĩra makĩria ma ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hena mwĩhoko wa gũcenjeria? No nyende njuge atĩrĩrĩ hena mwĩhoko na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo na Bishop Mĩgwe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na kĩrĩa gĩatũma njokie ngatho nĩ ũndũ wake rĩ tondũ nĩ ũmwe wa atungatĩri arĩa tũrethana nao nĩgetha tũhote kuona anja ya kĩũria kĩu woria tondũ nĩ gũgĩthire ũguo gũthire rĩ kĩhonia nĩ gĩkuonekana kana rũrĩrĩ nĩ rũgũthira kana andũ aitũ nĩ megũgĩthira tũmeroreire. Nyambe njuge atĩrĩrĩ already ithuĩ nĩ twambĩrĩirie mĩbango na ti kwambĩrĩria atĩ gũbanga no nĩ mĩbango mĩkĩke kana mĩbango ĩkĩtwo ndĩ ũmwe wao na tũkĩrugũria kĩndũ gĩtagwo Operation Okoa Watu Wetu. Na ũtungata ũyũ wa Operation Okoa Watu Wetu rĩ, nĩ tũrathiĩ matũra ta rĩu nyambe heane nini mũno itũra rĩa mũico rĩrĩa twĩrĩga rĩ rĩrarĩ nĩ Kayole. Tũranyitana na kanitha wa PCA Sociani nĩ wawona kanitha ũcio rĩ tũkĩaranĩria na athuri na magĩtĩkĩra makĩgũra mbũri na mĩtu tũgĩcoka Thursday na Friday tũgĩthiĩ kũu mĩciĩ-inĩ kũrĩa kwĩna arebi na irabu-inĩ na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ thaa igĩrĩ he kĩrabu twaingĩrire tũgĩkora kĩna andũ makĩria ya 100 me kũu mekĩrĩte mĩcarica ĩrĩa ya kũingĩra kũrĩa nĩ tondũ mũndũ ũcio araruta kĩng'ori kana 10 makaingĩrania kũrĩa na nĩkĩo amwe nginya maroragwo nĩ mĩrimũ tondũ ndũramenya ũyũ ũragucia rĩ ena mũrimũ ũrĩkũ nawe wĩna mũrimũ ũrĩkũ ĩgathiĩ ĩgatukanĩra kũu. Koguo twaingĩra kũu nĩ twamarĩirie othe mũthenya wa Thursday na Friday na to mission itũ yarĩ rĩrĩ ũkai andũ aitũ twaranĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩramũtindĩka kũnyua njohi mũkaremwo nginya nĩ kũruta mawĩra na mwĩna ũhoti wa kũruta mawĩra rĩ mũkaremwo nginya nĩ kwĩĩkĩra maũndũ rĩ nĩkĩ. Na andũ acio twamarĩria na tũkĩmera tũrenda twaranĩrie mũthenya wa Saturday yarĩ ho kanitha-inĩ wa PCA Sociani. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na nĩ njũĩ andũ a kũrĩa Kayole nĩ manjĩroreire na nĩ no mekĩre ũira ũhoro ũyũ tũkiuga nĩ tũkinye thaa inya no igua twathiũrũrũkire thikũ igĩrĩ Saturday, Friday, Thursday and Friday. Tukiuga nĩ tũkinye thaa inya cia rũcinĩ Saturday ĩyo rĩu twakĩmetĩte moke kanitha-inĩ nĩgetha twaranĩrie nĩ twarĩ na arebi 400 400 arĩa mokire. Na hĩndĩ ĩrĩa mokire tũgĩthĩnja nao mbũri na tũkĩgĩa na ngwatanĩro njega nao na gatagatĩ ka acio marĩ 400 rĩ nĩ twahotire kuona andũ 70 out of 400 nĩ twahotire kuona andũ 70 arĩa twahotire kũgarũra kũmanyitĩrĩra amwe makĩambĩrĩria nginya kũheo wĩra angĩ nginya thaa ici tũraria nawe rĩ nĩ kwaya a kanitha nĩ manjoinire kwaya. Na ngũria atĩrĩrĩ Karanja, andũ arĩa ngoranĩte nao marutaga wĩra ta ũrĩa ũraruta rĩ mũno mũno wa gũteithĩrĩria addicts o a mĩthemba yothe rĩ aingĩ makoragwo mena rũgano hihi we nĩ anyuaga njohi kana nĩ ekaga ũndũ mũna agĩcenjia na agĩthomera gũtuĩka mũtaarani na rĩu nĩkĩo ateithagia angĩ. Hihi wĩna rũgano ta rũu? Rũgano rwakwa ndĩ naruo na niĩ ndirũhithaga tondũ ona kũrĩa nyuma kanitha-inĩ wa PCA Farmers Kahawa Farmers ũmũthĩ nĩ ndĩmaheire rũgano rwakwa na niĩ ndirũhithaga tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ manateithĩka na ona ngĩrwaria haha no kũrĩ andũ megũteithĩka. Apart from kuga ũhoro wa kũnyua njohi rĩ niĩ njohi ndarutirwo kũmĩnyua ndĩ kana kanini ta mĩaka igana tondũ ndarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 7 na kĩrĩa gĩatũmire ndutwo kũnyua nĩ atĩ my mother ũrĩa mũnjiari arĩ mũrugi wa njohi na rĩrĩa maũndũ mathũkanire ũguo apart from ona kũnyua njohi nĩ niĩ nĩ njikarĩte nĩ nyingĩrĩte mũtũrĩre wa ũcokora na niĩ ndingĩkũhitha njikarĩte ũcokora Nairobi ĩno mĩaka ũmwe ũmwe mĩaka 16. Wagimarĩire taũni? Ĩĩ o taũni ĩno 16 good years na mĩaka 16 apart from njohi rĩu tondũ njohi niĩ ndikĩmĩtaraga ĩrĩ kĩndũ kĩnene ona gũtuĩka nĩ ĩronekana ĩ giant kĩranina andũ a bũrũri witũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ndawa ingĩ ikoragwo ci more dangerous than alcohol cikoragwo ci ũgwati mũnene ona kũrĩ njohi na icio nĩ tũgũkorwo tũgĩcaria mũthenya wa gũciaria nĩ tũrenda kuga ũhoro wa ndawa cia cocaine na heroin na kĩ no rĩu ũmũthĩ twambe tũtenderie ciĩgiĩ njohi na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ njohi rĩ ona ngĩthomithanagia na ngĩaragia ũhoro wa gũteithia andũ aitũ rĩ ndĩraria ũguo tondũ niĩ mwenyewe o mũthenya fulani ndarĩ affect ndarĩ affected nĩ ndarĩ mwathirwo nĩ ndahutĩtio nĩ ũhoro ũcio na tondũ nĩ ndaumire ũnyui-inĩ wa njohi na Ngai akĩndua ũrĩa nduĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ona arĩa maranyua njohi hena possibility ya andũ acio magarũrũke koguo hena mwĩhoko na matige hena mwĩhoko wa andũ acio magarũrũke. Rĩu ona nĩ wanjokeria kĩũria gĩakwa nĩ wanjĩra hena mwĩhoko angĩkorwo nĩ wagarũrũkire rĩ ona acio angĩ no mekũgarũrũka no magarũrũke ya. Na rĩu we nawe rĩ atumia ciana hihi nĩ ũrona ta hena mwĩhoko? No hagĩe na mwĩhoko, no hakĩgĩa na mwĩhoko rĩ, nĩ hekũbatara gũcenjia kũnene mũno. Niĩ nĩ ngoretwo program tũrahũrana na njohi handũ mĩena ĩno kwanza ya Central na gũkũ Gatũndũ, North na South, mĩena ĩyo ũguo gũka ũguo tũgoka tũharũrũkĩte nginya mĩena ya Ruiru na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ maranjĩrorera nĩ manjũĩ nĩ twanahũrana na njohi ĩyo mũno, although ithuĩ twarĩ mwena wa counseling. Na nĩ hakĩrĩ na timu ĩrĩa yakoragwo ĩgĩ spearhead maũndũ macio, ĩgathiĩ ĩkaingĩra na makanyitwo na kĩ, no mũico twendaga tũcoke tũmasave, na nĩ twamasaveaga tũkamarĩria mũno mũno. No harĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ ũngĩkũmakia mũno andũ aingĩ, na nĩ njũĩ Karanja nĩ egũtwĩra ũguo, hĩndĩ ĩrĩa mũrathiũrũrũka nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ wendagia njohi kana akamĩruga na ndamĩkundaga, ndanyuaga, tondũ Central nĩ kũrĩ andũ angĩ moire ũndũ ũcio nĩ biacara na nĩyo ya kũrera ciana. Na no megũtũrekera tũkĩaria ũhoro ũcio tondũ nĩma wĩkuona nĩyo affectĩte mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuonagwo na ngari ĩyo tũgĩthiĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ yagĩthiĩte ndiũĩ mamĩmenyaga atĩa tondũ ndĩkĩrĩ ũndũ yandĩkĩtwo. Ĩrĩa rĩu mwathiaga nayo. Ĩrĩa twathiaga nayo wĩra ũcio rĩ, wathiaga ũkona kahĩĩ nĩko koima bara gagateng'era mũno gagathiĩ gakera mamu wao ndũinge na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya. Nĩ mokire. Ndĩrenda gũkwĩra nginya mũtumia nĩ angĩatigaga nguo kũhũra nguo athiĩ nĩgetha save mũtumia wake. I mean nĩgetha save mũthuri wake. Njohi ĩyo ĩkoywo na ĩkahithwo tondũ njohi ĩyo mamĩtuire nĩyo rĩo na nĩyo nyuo. No niĩ njũĩ mangĩtigana nayo rĩ, no mone maũndũ mangĩ ma gwĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩndura nĩ ũndũ wa anake aya anini. Nyamũ ĩyo njohi ĩyo ũngĩona mũndũ ambĩrĩirie kũmĩnyua ica ikuhĩ rĩ, he ũndũ makoragwo mahana nĩ gũgĩtũtarĩria nĩkĩ mekaga, ũkona erũha kĩwerũ kĩho gĩtamenyekanaga nĩ kĩa mũthemba gani, agacoka akahana iromo nĩ imbire na ndarona na ndarĩ nĩ atĩa. Mwana ũrarĩ mũthaka, mwana mũnini ũngĩhota kwĩĩkĩra maũndũ make, ũgakora nĩ athũkana na ndarĩ nginya kũrĩa ndararĩa, ona kũrĩa ndarĩaga. Ona rĩu ona nĩ maũndũ maingĩ tondũ nĩ ũkũigua nĩ ũhingĩrĩirie Maria na gũkũ rũgongo mbura yurĩte nene no mahingĩrĩirie. Ona mũikarĩte handũ ũthiĩ ũguo mũkĩaria rĩngĩ kwa mũtumia rĩ fulani rĩ, ũkaigua ũkerwo ndũkĩogere mũthuri waku na haha no ũhingĩrĩirie Maria, ũkona ona he ũmwĩra kũgĩrwo na hurumbarũ agoka akarehwo rĩu nginya niĩ ona ngarigwo rĩu gũcokia atĩa nake, ũgacoka ũkona ena wendo mũingĩ ũrĩa ngugĩte hau mbere, nĩ amuoya nĩ amũtwara babu athiĩ akarutwo nguo, ona ũkarigwo kana rĩu nguo icio nĩ gũteo igũteo kana cigwĩkwo atĩa ndũngĩmenya. No ningĩ rĩ harĩ na ũndũ ũngĩ still niĩ ngoretwo ngĩona hĩndĩ ĩno ya mbara ĩyo yothe ya njohi, njohi ndũngĩruta mũndũ oro ũguo other than rĩu kũmĩnyua, ndũngĩmũruta ũhoro-inĩ wĩgiĩ njohi, arĩ kwendia, arĩ gũ supply kana arĩ kũnyua, akorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũigĩte arĩkaga ndangiuma tondũ no arĩgĩcoka o no nginya arĩcoka o ta ũrĩa mũtungatĩri kiugire wa mũcamithia kau egwĩkora o harĩa agĩcoka, tondũ iguaga magĩkũhe arĩa twandiraga nao iguaga magĩtũhe history, ũkaigua mũndũ akiuga ĩhĩ niĩ ndambĩrĩirie njohi, mami witũ nĩ wendagia, baba witũ nake nĩ amĩnyuaga, karũgano kau gagathiĩ na thutha mũno rĩ, nĩ ũgũkorera mena history nene mũno ya njohi na nĩ matongetie ũraigua gĩkuũ nĩ nginya maburoti atĩ niĩ matiũĩ ũru wayo. Aca rĩu na ũhoro ũcio ũramarehera nĩ mũgeni mũno ũrarigwo nginya nĩkĩ ũroiga tondũ akũrĩte akĩ. By the way tareke ngũmakie, kũrĩ kũndũ wathiaga niĩ ndanona mũtumia ũgakora atĩ ta rĩu mathainĩ ũke agũcerere ũkũmaka mũno, ta ithuĩ tũtuĩkire gũkũ gwa Kameme na nĩ thengiũ mũno mwatũhe gacai na nĩ mũtũhe nginya tũmaĩ tũhiũ, akaheo njohi aragĩrĩrwo ya mũcuba na arekĩra wega bicobu athimĩte kĩhũyũ gĩtingĩitĩka. Rĩu nĩ mathainĩ ũraheo ũraheo, ĩĩ agekĩrĩrwo ũguo agathima kĩhũyũ ũrĩa athuri mathimaga na ndangĩita, ũkona iga hau na rĩu ti ũhoro we ona nĩwe wĩ kũu mũgathima thikũ kwao makuithĩtie mũndũ nĩ mwamatwara mũrĩ arata, agĩkinya ũguo ũndũ wa mbere baba wao aramba akamũrutĩra na kabũyũ na nĩ mwana wake. Rĩu ũkona nĩ ndonyu makĩria ya ũrĩa ũngĩciria na nĩ yoetwo na kĩũndũ kĩngĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Koguo mũndũ ũcio ũgĩaka amũikarĩte atĩ ũmuonithie atĩ tigana na njohi ĩno anga ĩkĩte ta ĩkĩte ta ĩkĩte atĩ nĩ ĩroraga andũ, ũhoro wa kũraga andũ nĩ secondary, we ũndũ ũrĩa primary nĩ atĩ nĩ arona mbeca, ciana nĩ irathoma, nĩ arahota kwĩhumba, in fact ona kĩea kĩrĩa kĩ harĩa hawa Karanja twagũrire na njohi ĩyo mwaka ngo ũrĩkũ. Koguo mũndũ ũcio nĩ ũkũmũrutĩra wĩra mũingĩ mũno nĩgetha ũmuonie atĩrĩrĩ, other than mbeca icio ũrona rĩ, nĩ ũthũkĩtie ciana na ũgathũkia generations cia andũ ihuana ihuana. Tondũ ũngĩciria Karanja akĩanjia kũnyua njohi na mĩaka 7, ndĩrenda wĩcirie mwana wa mĩaka 7 tondũ kana class 2 class 2 class 1 I think nĩ nursery tondũ tene matiakĩingĩraga ta thikũ ici, ona thikũ ici ndĩreciria ta maracenjirie tarĩ mĩaka 7 mĩaka 7 rĩ. Rĩu ngwenda wĩcirie kana kaigana ũguo, na rĩu ndĩrenda wone he family ĩrĩa ndĩrakũhe ũhoro wayo na njohi gũkorwo ĩtarĩ na mĩhaka ĩyo mĩingĩ atĩ na magongona mau mũratĩa mũkĩgweta haha atĩ ndaingĩra nĩyo niĩ ndĩrekĩrĩrwo handũ ha cai, koguo no karona ĩgĩthiĩ kũrorwo kana nĩ hĩu mena baba wao maumanĩte thutha mũnyitĩte atĩa ũguo, ona nĩ tokona nĩ aragĩkunda na nũyũ ona gũkinĩkĩrĩria wona ũguo, koguo agagĩkũra oĩ njohi ti njũru, inyuĩ inyuĩ mwĩ kũndũ kũrĩkũ, inyuĩ mũgathiĩ mũkĩaria maũndũ macio, agĩgacoka goka nĩgetha understand maũndũ maya Makorwo magereire maundu maingi muno na nĩ njũĩ Karanja nĩ gũgĩthiĩ agĩtwĩraga maũndũ macio marĩa mageragĩra. Na njũrie mũtungatĩri atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ oka kanitha-inĩ na ena wendi biũ wa kwenda gũtigana, ndarĩ arakinya wa gũthiĩ kwĩ Karanja nĩgetha atuĩke wa gũikara kuo mamũtware gathabarĩ kau rĩ, mũndũ ũyũ nĩoka gũkuona atũrĩte anyuĩte, ndaho arega kũnyua nĩ kũinaina gũtheri. Kanitha mũrũgamo wao wa gũteithĩrĩria mũndũ ta ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũmũtũma rehab kana he ũndũ mũgwĩka gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ? Wa mbere kanitha rĩ, nĩyo yohete maũndũ maingĩ mũno na ona andũ acio makĩrĩ rehab ona mandagĩtarĩ gũtirĩ mũndũ ũtathiaga kanitha, na ũrĩa ũtathiaga kanitha onake arĩ ona thĩna wake, tondũ kanitha nĩkĩo nĩyo yohete maũndũ mothe. So mũndũ angĩũka kanitha-inĩ, tondũ ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ macenjetie, tarĩu na mwanake twĩ nake haha etagwo Dominic, atũrĩte cukura na ndahithaga ona ingĩmũgweta nĩ etĩkagĩra, tondũ ona nĩ arutaga ũira toguo Karanja aroiga. Na nĩ ndirikanaga anjiguire Kameme FM ũtukũ e kũndũ mũrebi, no hĩndĩ ĩrĩa okire tondũ arĩ addicted, niĩ ndiamũtũmire rehab tondũ I know kanitha tugaga tugaga thĩinĩ wa tuga kanitha nĩ ũthamaki wa Ngai. Kingdom nĩ kuga ĩna kila kĩndũ, na kingdom rĩ kanitha no play role nginya ndagĩtarĩ, tondũ kũrĩ mũndũ ũbataraga kwarĩrio tu na hone. Kũrĩ mũndũ ũngĩkora e mũrwaru, ona tarĩu tene mũno nĩ ndirikana hĩndĩ kũrĩ twarithiĩte ngwatanĩro kũhoera mũndũ warĩ mũrwaru akomete, na mandĩrakwĩra rĩrĩa twacangire mbeca ũrĩa andũ mahothaga mũhothi, twahotha kũmũnengera kĩondo ahonire hau hau. Ũguo ndarĩ mũrwaru, nĩ thĩna arĩ naguo. Nĩguo. Ũguo nawe nĩ mwamenyete thĩna wake nĩ kĩondo? Tũtioĩ, no rĩu kuma rĩu andũ nĩ ngwatanĩro ũrĩa andũ macemanagia ngwatanĩro, mũgathiĩ mahoya, mwathiĩ kũmũhoera inyuĩ mũgakĩambĩrĩria ũrĩa andũ makĩambagĩrĩria tũgũkĩhotha, tondũ agĩthiĩ ngwatanĩro mwathiĩte kuona mũrwaru, no kũringana na ũrĩa arona andũ magĩikia nĩ gĩcagi-inĩ ũrĩa andũ magĩikia rĩ, ngwĩciria mũrimũ wathiaga ũkiumaga ũgĩthiraga, kĩondo gĩkĩmũkinyĩrĩra, nĩahonire agĩũkĩra, mũrimũ nĩ wathirĩte. So kũrĩ andũ makoragwo marwarĩte ona njohi ta ĩyo nĩ ũndũ wa ũguo araigua e desperate, aingĩra njohi-inĩ nĩ tondũ ndarĩ na mũndũ ũmwaragĩria, rĩngĩ nĩ amenirwo nĩ andũ ao, okay mũtumia rĩngĩ no ũkona akĩamũikanagia na kũu nja, rĩngĩ amũikania na kũu nja akona kĩrĩa akũhikĩra nĩ njohi. Mũndũ ũcio angĩũka kanitha-inĩ rĩ, aonio wendo, you know love is everything. Love nginya rĩrĩa Jesu Kristo atuonirie nĩ ndawa, is a medicine. Ũguo mũndũ ũcio angĩũka tu arĩrio, meciria make monithio njohi tio ũbatiĩ kũrĩra harĩo, tio ndawa, mreke ngwĩre mũndũ ũcio nĩ pati ya kũhona. Tena ũngĩkĩmũhe rĩu ningĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ mekuo maneko marĩ na maũndũ ta rĩu ũkĩmũtarĩria ũkorwo njohi, mũndũ wa mbere gũthondeka njohi thĩinĩ wa Bible ũrĩa ũrekondetwo nĩ Nuhu, nĩwe warĩ wa mbere wa gũthondeka njohi, na thĩna ũrĩa warehire tũngĩingĩra deep no ndikwenda tũingĩre mũno, tondũ arĩ na ciana ithatũ cio etagwo Ham na nĩwe ithe wa Canaan, kwarorwo mũno nĩ gũtuĩka nĩwe ithe wa Africans, na Japheth nĩo manyitire mena Shem makĩhitha ithe njaga. Njohi nĩyo yarehire kĩrumi kĩrĩa kĩarumirwo mwana ũyũ gwĩtwo Canaan, ti Ham warumirwo, nĩ mwana wa Ham na nĩwe Canaan. Na Canaan kwarorwo rĩu ũngĩrorwo deep kũingĩrwo thĩinĩ wa generation nĩ gũkĩonekana nĩ Africa, no kĩrumi kĩu nĩ gĩakĩheririo nĩ mwathani Jesu Kristo through wa maũndũ marĩa mothe marĩ kuo mbere. Njohi thĩna wayo rĩu wahe mũndũ ta ũcio mathĩna marĩa mokire, kĩrumi kĩrĩa mwana ũcio arumirwo nĩ kuona ithe njaga, tondũ ithe arĩ njaga nĩ ũndũ wa njohi kana nĩ ũndũ wa alcohol. Ũguo mũndũ ũcio ũgathiĩ na mbere na ũkĩmuonithagia ũru wa njohi, na njohi ti njega, na ũkamwĩra kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩka mega gũkĩra, no ũgĩe na comfort ĩngĩ. Tarĩu reke ngwĩre gũkorwo kanitha-inĩ is another comfort, gũkorwo wĩna family is another comfort, gũkorwo wĩna ciana is another comfort. No mũndũ agĩthiĩ njohi-inĩ ũkorwo ũgĩthiĩ gwetha kĩ gĩkeno fulani, no no ũikare na family yaku na wĩigue wĩ mũndũ mũkenu. Paũlũ akiuga augaga atĩrĩrĩ, rĩoi nĩ Roho Mũtheru. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna Roho Mũtheru rĩ, no play part ta ya wine. Gĩkeno kĩu andũ maugaga atĩ ũmũthĩ ndĩraigua niĩ ndĩraigua ta itarĩ na thĩna. Wĩna Roho Mũtheru nginya nĩ ũriganagĩrwo, ũriganagĩrwo kana wĩna thĩna. Nĩkĩo ona nginya andũ kanitha-inĩ marũgĩte ti atĩ mena ngari nyingĩ kana mbeca, no gĩkeno kĩrĩa menakĩo nĩ tondũ nĩ marĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa Ngai na Roho Mũtheru. Ũguo mũndũ ũcio oka kanitha-inĩ rĩ, Kuri level tungiona uyu no akibatare ndagitari na batare mutarani na batare muhunjia na mothe ri maigitwo ni Ngai hau maigitwo ni Ngai. Ngurie Karanja atiriri hihi andu aria mokaga kwanyu ugicaria uteithio nigetha mahote gutigana na unyui wa njohi ri ni gukoragwo na itumi maheanaga nicio ciatumire maingire unyui-ini wa njohi wahota gukorwo ni wendo to turakiaririria mucii ndaiguagwo ndathikagiririo kana na agakorwo ringi hihi ni aturaga akiragwo a we ona wi tuhu akaga kwĩigua ni mugima akaingira unyui-ini wa njohi. Ni itumi ta irĩkũ cikoragwo cikĩrehwo kwanyu? Okay, thank you. Itumi nĩ nyingĩ mũno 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 iria andũ makoragwo nacio na itumi ici ciothe rĩ tugaga no nyingĩ ciacio wacithima rĩ no iria cia kũgeria kwĩ justify niĩ nyuaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ but in the real sense kĩndũ kĩu ndanyuaga nĩ tondũ wakĩo. Nĩ kũrĩ na andũ magĩũkaga makauga atĩrĩrĩ niĩ nyuaga njohi nigetha hote kũgĩa na confidence, hote kũgĩa na ũcamba. Ũcamba wa kĩ? Hote kũgĩa na ũcamba wa kũruta wĩra. Ũngĩ rĩngĩ nĩ egũkorwo nĩ mwanake ndahikanĩtie na onaga mũirĩtu akaigua ngoro nĩ yamwenda no kũruta kiugo amwĩre I love you ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene. Rĩu koguo nĩ ekũgeria kũringa kana kũnyua njohi ĩyo nigetha ĩmũhe confidence ya kũgeria kwaranĩria na mũndũ ũcio atahotaga kwaranĩria nake. Haya, nĩ kũrĩ na ũngĩ ũkĩendaga kũnyua nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamũrigicĩirie. Arora agakiuga atĩrĩrĩ niĩ mathĩna makwa nĩ maingĩ mũno, ndirĩ mbeca, ndirĩ wĩra, koguo niĩ ngĩgĩciria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩndeithia nĩgetha hote kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa ngeragĩra rĩ nĩ njohi. Na ici ciothe ndĩragweta rĩ no imwe cia itũmi iria iheanagwo nĩ arĩa makoragwo makĩhũthĩra njohi icio. No rĩrĩ tugaga atĩrĩrĩ icio no itũmi cia kũgeria kwĩiganĩrithia thĩinĩ wa situation ĩyo ona ngoro nĩ ũramenya ti njega. Nĩ ũramenya ti njega no ũgakorwo nĩ ũrageria gwetha gĩtũmi kĩngĩ tondũ njĩraga mũndũ ona akĩheanaga itũmi icio mbere ya ũheanĩte itũmi icio ciothe rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ wĩyũragia ũgwati ũrĩa ũngĩonekana thĩinĩ wa ũnyui wa njohi ũrahũthĩra. Because that is a ĩyo nĩ kĩũria gĩthaka mũndũ agĩrĩirwo kwĩyũria nĩ ma no wanyua nĩ tondũ wa wĩra thu warĩkia kũnyua tondũ ndũrĩ na wĩra rĩ nĩ ũkũgĩa wĩra. No no ũkĩũragia kĩũria kĩu njũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ wanyua tondũ ndũrĩ na wĩra rĩ njohi ĩno yathi gũthũkia ha? Ĩ tondũ nĩ tũkĩaria ũhoro wa njohi ĩno ũrĩa ĩnjũru rĩ nĩ haha nĩ haha njohi ĩno ĩrathũkia. No ta rĩu rĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ na tũkĩingĩra ũhoro wa effects cia njohi thĩinĩ wa njohi rĩ nĩ tũrauga nĩ igayanĩtio na ikĩro nyingĩ mũno o ta ũrĩa mũtungatĩri augire nĩ kũrĩ njohi ĩno ya kĩrathi gĩa thĩ nĩ kũrĩ ya gatagatĩ na nĩ kũrĩ ya igũrũ. Njohi ici ciothe rĩ kemiko iria ciĩkĩragwo rĩ ona icio cia kĩrathi icio cia thĩ rĩ ciĩkĩragwo chemicals itiganĩte. Koguo rĩrĩa mũndũ anyua rĩ for example ta rĩu rĩngĩ nĩ akwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ mwarimũ nĩ akwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa andũ manyuaga makaimba. Na ũhoro ũcio wĩho na mekuo nĩ ũcemanagia nao mũndũ ararĩ mũhĩnju the other day thutha wa ihinda rĩnini rĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ aimba nĩ anora rĩngĩ na meciria maku ũgeciria mũndũ ũcio nĩ kũnora aranora tondũ nĩ araria wega. No kĩũria kĩrĩa kana anje ĩyo no nyende kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa njohi ici rĩ nĩ kũrĩ njohi ici irekĩrwo ndawa ĩtagwo Madrax. Na Madrax rĩ ndawa ĩyo ĩhũthĩkaga kũndũ gwĩtagwo mocarĩ na no ikĩhũthĩka kũringana na mandagĩtarĩ rĩ nĩ ihũthagĩrwo part imwe cia thibitarĩ nĩ ũndũ wa operation na marĩa mangĩ mandagĩtarĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio. Na mocarĩ rĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ũndũ wa kĩ? Kũgeria gũthaitĩra mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkuo. Mwĩrĩ wa mũndũ rĩ na nĩ wega ngwete haha rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua rĩ thakame nĩ ĩthiaga ĩkoma kaũndũ keho ona mũndũ ũcio rĩ akomagara no he kĩndũ kĩmwe gĩteheraga thĩinĩ wa mũndũ oro ũguo na nĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ. Maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ona womagara ona warĩkia gwĩka atĩ maĩ matiumaga oro ũguo na maĩ mau rĩ nĩmo matũmaga mũndũ ũcio kana mwĩrĩ wa mũndũ ũcio ũkuĩte rĩ mwĩrĩ ũcio rĩ nĩmo matũmaga mũndũ ũcio akanunga. Na hĩndĩ ya tene hĩndĩ ĩrĩa wonaga mũndũ atwarwo rĩu matukũ-inĩ mau tũtanagia na ũgĩ ũrĩa wĩkuo matukũ-inĩ maya rĩ matukũ marĩa ma gabere-inĩ rĩ mose nĩ wonaga magĩkĩrwo mbamba gũkũ ũguo maniũrũ na kanua nĩgetha maĩ marĩa matikaume tondũ mauma nĩmo mararehe kĩhera kĩrĩa na andũ makaga gũkorwo marĩ comfortable thĩinĩ wa mathiko. Andũ thikũ ici matiĩkĩragwo mbamba? Okay, nĩ mekĩragwo but to nginya thikũ ici kĩrĩa nĩ thiĩte igũrũ na nĩkĩo ndakwĩra ta rĩu ndawa ĩyo ĩno rĩ yanahũthĩrwo mũno nĩ ũndũ wa kana kũgirĩrĩria maĩ mau matigakorwo makiuma thĩinĩ wa mũndũ. Koguo rĩmwe ona nĩ agagwĩkĩrwo mbamba icio na ũgakorwo mũndũ ũcio ndarauma maĩ mau na matireka atĩ. Nĩ wega Karanja. Ndĩrenda tũtithie hanini na ndĩrenda tũgĩcokeria mwĩroreri wakwa tũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ twakiuga njohi ĩno ti njega, no tondũ nĩ ũkũmĩnyua rĩ, nĩ yathũkia rĩ, nĩ ha ĩrathũkia. Koguo no mũhaka tũmenye njohi ĩno wanyua ĩgũthũkia kĩna na kĩna na kĩna, tũmenye. Na tũgĩcokeria ndĩrenda nginya onawe ũtuĩke wa kũhũrĩra thimũ, namba ya thimũ ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku, kana ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera 2 1 1 8 2, nĩgetha wahota gũkorwo nĩ ũrarĩ na thĩna ta wa Karanja watũire ũnyuaga na nĩ wacenjirie. Wahota gũkorwo nĩ mũndũ wĩnake gwaku mũciĩ na nĩ aranyua njohi mũno no wende ateithio, no ũhũre thimũ tũmenye kana atarani arĩa twĩnao haha nĩ megũkorwo magĩtũteithia. Ndũgathiĩ haraihu, oya namba ĩyo nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhũrĩra.